Gikuyu-ini tene maundu mekagwo gitene. Kuona una mathomo matabanagio rungu rwa miti, no o uria maundu mathiete macenjetie ni gwakirwo irathi, na riu arutwo mathukuru-ini matiganite ni marathoma nginya na mitambo ya kiriu ya kambiuta. Gikundi kia Safaricom Foundation ni gitemete itemi rinene ruhonge-ini rwa githomo hari ukinyaniria wa mitambo ya kiriu. Thukuru wa secondary wa Gitige mwena wa KIHARU ni umwe wa thukuru iria igunikite na uteithio uyu, umuthi makiamukira computers na arutwo kwambiriria mathomo na mitambo eno. Program eno under Safaricom Foundation, todo we always it's a way of giving back to the society. It is under Ndoto Zetu. It cuts across all the 47 counties. Na ruo muthi ntugukite ni undu wa equip the computer lab with the computers to make sure that even the students ni learn na we are transitioning from analog to digital. Makiaria hindi ya kuhingura laboratory ya kambiuta thukuru-ini uyu, arutwo aya ni matariirie kuninirwo guoya wa kwambiriria mathomo ma kambiuta riria mundu arikia form 4 niguo ahote guthoma na kambiuta thiini wa college. Ni guteithia ciana citu muno. Wa mbere ni kuongerera namba ya arutwo, wa keri ni kuongerera interest ya arutwo githomo-ini na kuongerera uhoti wa arimu mithomithirie-ini. No mongereire ati ni megukorwo mari mutaratara-ini wa uria thi irathie icenjetie na maundu ma kiriu. Murutani munene thukuru-ini uyu wa Gitige Joseph wa Ng'ombe akirahira tabarire eno. Hau mbere turatumagira o textbook na ringi toti nyingi kona ringi content iria to accessible kuri arimu na arutwo igakorwo iguderu. No riu niturakiona ni gukwagira tondu wa online nitugukorwo tukihota kugather a lot of content. Safaricom Foundation ni meraniire gukinyaniria tabarira itiganite bururi-ini wothe kuringana na mabataro ma muingi. Backwards, but may the Almighty bless you. I know they are going to be beneficial to us, especially in terms of studying. Arutwo aya magithoma mathomo ma kambiuta, amwe ao aririta ria mbere tabarira iria ikinyaniirio ni ruhonge rwa Safaricom Foundation. Wakigwa kama huwa gunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metu mi ndigi maguru ritwa riakwa ni Ser wa Boy wa Mwangi.